did the same when he was DP, but Uhuru goes on. Ati Ruto no gwekire augire eno muko mionera kiria not Uhuru agithie na mbere na makigea na miario. Alice was straw uroiga atiriri DP is correct no kiuga ati mundu gwetwo Raila Odinga arenda gukorwo thirikari-ini exempted from tax paying na akorwo agikiegia tumawiga kana akorwo akiria tuindo twa thirikari. Kamau aroiga uyu ni guoya wa impeachment ati ni kumenya MCA niyo aige bunge ya Nairobi koguo akiuga Sakaja ukorwo ni gwitigira aretigira. Tugicokereria thini wa ndeto ino yothe tukiinikiriria Sakaja ni ario mundu gwetwo na utuika president we ni ugite gutire miario igukorwo githie na mbere no ni aroneka ringi andu aya mamunyitite no igwa muthuriti mwathia roiga prime cabinet secretary na DP rimwe tigani ona guciona no agwetwo guo no protocol ironeka ni irarumanirira no mawira ndungiuga who is who. Ndukuona ta mugikuyu aretiga goro kuga mugerie toruta riu kungituika Monday andu no makiumire na uhoro igie cost of living na matuike ni megutwara petition ndu ndaiguire makiuga maguthi State House kuria tungikiuga ni no go zone no magerie na mathie guthi uria kungithie bururi no twake na njira yo na agikorwo kigike mwahura kina hinya rimwe kimutorio na muthiete gukihura kimutorie ri ndukuona riu ta mwambia guturia maru mukiuga riu niyo na ni kama gukunjirite tingi gwiciria gukuringana na mbeca iria Raila ari nacio tondu nigetha ukorwo na revolution ya muthemba ucio arageria kubanga ri no nginya ungi transfer andu kuma rural areas na uyu ti undu mugeni kuria Brasilia mundu gwitwo Balsoso the former president ne organiria andu kuma matura na magiuka na bathi nga 700 igiuka tauni igithararia tauni iyo yothe na nginya mu president agituika mundu wa guthamio ta tuthamie Ruto